Ũmwe wa moritũ marĩa magũmĩire thirikari ya Kenya Kwanza wathani-inĩ wayo nĩ gĩthomo kĩa yunivasĩtĩ na korenji bũrũri-inĩ. Ũhoro ũyũ wanjirie na mũtaratara mwerũ ũrĩa wagayanagia arutwo na mĩciĩ ĩrĩa maumĩte na irathi inya, kuma mĩciĩ ĩrĩa mĩtongu nginya ĩrĩa mĩhatĩrĩrĩku kĩmbeca. Gĩthagathago kĩanjirie thutha wa arutwo na aciari kuga nĩ maigagwo irathi-inĩ itarĩ ciao, ũguo mũrutwo umĩte mũciĩ ũtehotete kĩmbeca agaikio kĩrathi-inĩ kĩmwe na mũciĩ mũtongu. Mbũkĩrĩra ĩno yongererekire nginya President akĩũmba kamĩtĩ ya mwanya kũrĩ tarĩki 16 mweri wa kanana ya gũthũrima moritũ marĩa magũmĩire gĩthomo kĩa igũrũ. Kamĩtĩ ĩno ĩratongorio nĩ Japheth Micheni Ntiba na ĩgayanĩtio maita mana ĩgĩthũrima ikĩro itiganĩte gĩthomo-inĩ. Kamĩtĩ ĩyo ĩkũruta wĩra nginya tarĩki 16 mweri wa ikũmi ona gũtuĩka President no amĩongerere ihinda ĩngĩkorwo ĩtarĩkĩtie wĩra wayo. Maya mothe magĩthiĩ na mbere, arutwo matanyihĩire 14,000 matirĩ maraingĩra yunivasĩtĩ ona thutha wa gũkinya gĩkĩro gĩa kũingĩra, ũhoro ũkĩonania moritũ marĩa magũmĩire gĩthomo kĩa igũrũ bũrũri-inĩ, thirikari ĩkiuga nĩ ĩratabania ũthuthuria igũrũ rĩa arutwo aya nĩguo ĩmenye kũrĩa marĩ na kĩrĩa kĩgirĩtie maingĩre yunivasĩtĩ. Mbere ya mwaka wa 1991, thirikari nĩ yarĩhagĩra arutwo yunivasĩtĩ gĩthomo, no kuma mwaka ũcio ĩkĩanjia kũgayana marĩhi macio na aciari, na mwaka wa 1995 rũhonge rwa ngombo cia arutwo HELB rũkĩũmbwo ĩrĩ ta njĩra ya kũhoroheria arutwo na aciari mũrigo wa marĩhi ma gĩthomo. Gĩthomo kĩa igũrũ nĩ kĩgũmĩirwo nĩ moritũ mahinda kwa mahinda. Mwaka wa 2010, Bengi ya Thĩ nĩyo World Bank nĩ yendekithirie kuongererwo kwa marĩhi ma yunivasĩtĩ na marĩhi ma njoherera ma ngombo cia arutwo, ũndũ ũrĩa mĩũngano ya arutwo yareganire naguo. Itanya rĩarĩ kũhotithia yunivasĩtĩ kũngania mbeca makĩria rĩrĩ mũigana wa arutwo arĩa merĩhagĩra gĩthomo kĩa yunivasĩtĩ na gĩcunjĩ kĩa igana maikũrũkĩte. Mwaka wa 2020, arutwo arĩa maingĩrĩire yunivasĩtĩ nĩ maikũrũkire rĩa mbere kuma mwaka wa 1998, arutwo aingĩ makĩhũgũkĩra thukuru cia kothi cia moko kana gũthiĩ gũthomera nja. Mwaka wa 2021, Bengi ya Thĩ nĩ yoririe Kenya ĩhinge honge imwe cia yunivasĩtĩ kana ĩcitukanie ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihĩria thirikari mũrigo wa mbeca. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ kana kĩhonia kĩa mathĩna maya nĩ gĩkuoneka rungu rwa thirikari ya President Ruto, na angĩkorwo nĩ gĩkuoneka, gĩkoneka rĩ? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.